Twĩrĩgĩte ĩno ĩragũire ĩ capsules. Ĩretagwo atĩa? Artemis. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Nĩ kwarĩ Apollo. Apollo, I think, was the first one ĩrĩa yarĩ ya Neil Armstrong. Nĩ gũtũrora Muthoni. I think it was the first time they say a man landed on the moon. Ĩĩ. Nĩ aragia ũhoro wa Apollo mũno, nĩ amĩresearchĩte. Ĩĩ. I think it was Apollo 2 or Apollo something. Yes. Ĩĩ. Ĩrĩa yatwarire Neil Armstrong. Mũndũ wa mbere gũtwara andũ muoyo Kwa mweri. kũrangithia kĩ? Magũrũ kwa mweri. Ona gũtuĩka andũ mauga ũcio nĩ mũnyonyo. To rita rĩrĩ na nĩguo tekinoronjĩ ĩthiĩte matinarangithia. Rĩu ndũngĩkĩbinga mũno tondũ ndũrĩ na counter. Ĩĩ. No andũ maugaga nĩ kamũhu gaitirwo handũ akĩohewo mbica. Ĩĩ. Rĩu Apollo rĩ, ti mũndũ mwĩkeneru. Nĩkĩ arakara? Nĩ arauga hena kujibishio ĩtamũkenetie oro na hanini. Gwake kana kũ? Yes, gwake. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ augĩte weri meka ũhiki na mũka wake rĩ, Ĩĩ. Me mbere ya mũthikabu ũrĩa wamanyitithania tondũ mathire mohiki maya ma metagwo atĩa maya ma andũ aingĩ? Ma mũngũrũrio. Ya ma mũngũrũrio rĩ, Ĩĩ. nĩ mĩhĩtanĩire na mũtumia wake atĩ gũtirĩ thiri gatagatĩ gake Kao erĩ. Yes. Ehe. Na nĩguo mwoyana na mũndũ mwahikania rĩ, Ĩĩ. na muoe kĩapo gĩa kĩiko gĩtheru rĩ, nĩ mugaga hitho Ĩĩ. nĩ mweheria kĩ? Ĩĩ. Gatagatĩ ka inyuĩ inyuĩ erĩ. No maita marĩa maingĩ rĩ, Ĩĩ. ĩyo ĩkoragwo ĩ theory. Practically rĩ. Yes. Ĩĩ. Ũigua andũ makiuga mĩthuri ndahithanagia mothe. Now in the case of Apollo rĩ, Ĩĩ. it is the opposite. Yes. Nĩ arahũrĩirwo thimũ kuma kũndũ we ataramenya. Arerwo hena ũndũ ũramũ interest, arabatara gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Macuru. Macuru, macuru ma Kajiado kana kũ? Yes. Ehe. Ũgĩthiĩ Kajiado ũtanakinya taũni rĩ, Ĩĩ. he njĩra wĩingĩraga ũũ na no ĩgũtware nginya ũndũ ũngĩthiĩ nginya Rũitũgitũ. Ah, nĩ ndamĩona ĩno yakirwo nĩ thirikari ya Uhuru. Yes. Ndamĩona ya gũthiĩ Macuru It's a na low volume road. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Akĩrwo athiĩ Macuru nĩ arabatarĩka. Na rĩa mũico rĩrĩa ndamĩgerete nĩ yagĩte marima. Yes. Ehe. No, it's a low volume road. Ĩĩ. Ti ya ngari nditũ. Ĩĩ. Yes. Ehe. Apollo rĩ, arakiuga tondũ akĩarĩrio nĩ thirikari rĩ, reke akinye kũndũ kũu gwĩtagwo kĩ? Athiĩ Macuru. Macuru. Ehe. Akinya kũu rĩ, ũndũ ũyũ ũramũgegirie rĩ, Ĩĩ. maracemania na mũtumia wake. Mũtumia araugĩte acoka na Nyĩrĩ Ehe, ehe. na kwao gwĩka ũndũ. Ĩĩ. Maracemania kũndũ kũrĩkũ? Maracemania Macuru. Yes. Ehe. Marakio sasa kuna kesi kidogo hapa. Ĩĩ. Kuna mabarua Ehe. ambayo biashara yenyu haina. Ĩĩ. Na unajua biashara kama hiyo, hizo barua, na ni, we are very surprised mmeoperate miaka 6 Ĩĩ. bila hizo barua. Kaĩ mena kware? Apollo aroria biashara gani sisi iko nayo? Muna tuko, muna confuse sisi na watu wengine. Ĩĩ. Sisi hatuna biashara huku kwa Ukabi. Ĩĩ. Huku nimeona ni kwa Ukabi. Ĩĩ. Maero kuja ni muingia hapa. Ĩĩ. Maratwarwo nginya handũ karĩma-inĩ hena mũkawa very prestigious. Ĩĩ. Apollo aratarĩrio atĩrĩrĩ, mũkaguo rĩ, Ĩĩ. nĩ magĩire thiriti na ene mũkawa ũyũ, Ehe. akĩiga mũciĩ ũyũ wĩtagwo C Prime. Ehe, ehe. Na nĩ amĩoperatĩte mĩaka ĩno. Mĩaka 6. Yes. Na he marũa matarĩ. Ĩĩ. Nĩkĩo mũthuri etwo tondũ nĩ methete mũtumia makamwaga. Ĩĩ. Rĩu mararia next of kin. Wauga mũtumia augĩte athiĩ Nyĩrĩ. Yes. Apollo ahũrĩrwo. Ĩĩ. Maturanĩrĩra Macuru. Yes. Rĩu thigari cikĩmenya nĩ twa makaba marĩ kĩ? Marĩ erĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Apollo arauga bibi yangu hana biashara kama hiyo. Ĩĩ. Nataka tuelewane wapande. Ĩĩ. Ayo si bibi yako ndio huyu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na si wewe ndio huyu. Ĩĩ. Ita yeye. Ĩĩ. Ĩĩ. Atirĩrĩ nyina wa kĩogora. Ĩĩ. Andũ aya ndĩraigua ta marabogotha. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ matibogothete. Matibogothete. Harĩ kaũndũ twĩkaga gũkũ na Saira. Saira nĩ mũrũ wa nyina. O mũrũ wa nyina na mũtumia. Ĩĩ. Ehe. He kaũndũ twĩkaga gũkũ na Saira mũno, na nĩ Saira ũkoragwo kuo. Ĩĩ. Ũhoro wĩgiĩ mũcuho ũyũ ona nĩwe waheire idea ĩyo. Ĩĩ. Na ndĩrarĩ ngwĩre mwaka ũyũ. Mwaka wa 6. Apollo rĩ is hearing none of it. Arauga mũtumia ũcio nĩ gũcoka kwao. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia mena andũ ao rĩ, no makwendie mbeca baribari. Ta mũrũ wa mũndũ. Ndĩrorĩrĩirie mũcuha ũcio kũu mũkawa ũcio. Ndĩrerwo nĩgetha mawĩkĩre hau, marĩhaga mũkawa 65,000 o mweri, o monaga kĩ? Angĩkorwo makomborete 65. Na nginya tũcani twa 10 nĩ niĩ ndũmagwo. Mbeca icio ciothe rĩ, gwakorwo ti gwĩbanga ebangaga ũrĩa akĩikaria njikio nja rĩ. Ndĩrerirwo o icuha nĩ ngiri. Mũndũ gũcuhũka hau nĩ ngiri. Nĩ ngiri. Makaunana na mũkawa. Mũndũ ũcio auga agathiĩ na kwao kumbe aroka gũikara mũcuha gĩtina. Anagĩrĩria indo. Akamenya o icuhũka ngiri. O icuhũka mũndũ athiĩ aigua mũrĩo wa nda ngiri. Na ũrĩa muonetie wĩra ũcio nĩ mũrũ wa nyina. Na hĩndĩ twĩcemba nowe watũritũhĩirie. Na ona mbeca iria mekũgĩa nacio no ici tũkũra. No ici twatwarĩte. No ici twatwarĩte tondũ ithe ndakĩrĩ muoyo. Apollo. Apollo ndarĩ arĩ ona kĩ. Ona ndarĩ amenya nĩ kũrĩ maũndũ ta mau. Ona narĩ mũnjĩte ngĩcuhe. Ĩ ngiume ona mũrĩo wa nda. Rĩu nĩ aronire onake no endio mbeca. Aria mũtumia wake rĩ. Atuĩria mĩeri mĩaka 6 rĩ. Nĩona nĩ mbeca cigĩkorwo ciambatĩtie burati huruma. Niĩ gũkũ no wĩra wa kũnyitĩra beti na rĩ ngũkũ ithecwo. Na kũgĩri matũgondu. Mũndũ nake hangiri no gwĩtara iretara gwoka bi. Itate ici njĩra gwathiĩ anga mathiĩ anga kũ. Oka kũgĩra gĩtuweku. Gwoka bi. Hĩndĩ ĩyo niĩ ndigĩtwo mbũgiti. Na kũndũ kũu ndĩraigua nĩyo ĩyo etagwo mandamu. Ona maramwĩta ngeceni. Ngeceni kĩ Maathai nĩ mũtumia mũtĩĩku mũno. Maramwĩta ngeceni. Mũndũ ũcio ndarorete kũhika kabiri. Mamwete nginya rĩtwa. Ĩ mũndũ ũkĩmandĩkĩte rĩ. Hena nginya ndũrũbũ irarũgĩra mũndũ hau oka. Rĩu nĩ aya ngurubu ya athuri arĩa makoragwo nao. Mũndũ nĩ athuthurie. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ. Nĩ kũhũthĩire mũkaguo ena nduka nyama kĩma na ndũĩ. Jeremia theka biũ na hihi mũkaguo nĩ arĩ gatarũ Mombatha gakua thũ. Mũrĩ o haha mũkĩnyua iraiko. Na mĩnyangati. Na atumia nĩ mbia be. Na ngariguo mũka wakwa mĩinainio mĩinainio. No hĩndĩ ndirĩ mbia ndirĩ mbia. No hĩndĩ ndirĩ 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 ndirĩ. Na no kũrura ikai. Githĩ mũndũ ngiri irĩ ũkabi-inĩ. Gũkũ nyama ndune kuona nĩ baba njũru gũkũ tuona o mahu. Na njahĩ gũkũ itihũaga. Tũtũraga twandagwo nĩ mũkimo wa njũgũ. Ndĩragorie kũrĩa o mũndũ icuha. Gĩkĩngĩ. Icuha rĩngĩ. Gĩkĩngĩ. Rĩrĩa nginya ndĩraigua makĩũria ile nyama special ya mama. Arugagĩrwo nginya irio ciake mwanya. Gĩtang'a gĩkĩ. Ii, mũmandĩki wĩ gatũ. Ndĩ mũmaku. Na ngahũka. Nĩ ekũmaka. Ngona tũrĩ ũgwati-inĩ wa gũtuo endangered. Kĩmbeca. Ona kũndũ kũu ũgũkĩmenya atĩa ti gũkuhĩ. Wauma bara ya Kajiado nĩ ũkwĩhanda. Ona ndĩrerĩirwo nĩ kĩmwana kĩa mwana wa maitũ. Ndĩrerwo ndarũngĩrĩra bara ĩyo nĩ ngumĩra kũndũ kũrĩkũ? Nĩ ngumĩra macuru. Njoke ngũre mũka wakwa kũu nĩwe ũrarĩhia mũcuha. Zipline. Mĩaka 6. Na nĩ kũris. Na Apollo ndarĩ amenya. Yes. Ona ndarĩ agĩa na rĩciria. Apollo ndarĩ ona ndarĩ igua ũndũ ta ũcio. Nĩ ekũmaka. Ndĩrakwĩra mwaga ũrĩa wĩ kũu ĩ, mbeca icokaga kwa mũka wao. Waniĩ mena mũrũ wa nyina. Ĩĩ. Ĩ ũcio chaira ngandu. Ĩĩ. Nĩ tũkwĩhumba ĩmwe. Rĩu nĩ agĩkooptwo kambuni ĩyo nĩ ĩgũcemania na tu shareholders. Yes. Mokire athandi shareholder. Yes, tondũ arambaga kire mcd capital yaumire rũracio-inĩ rwake. Rĩu nĩo matukania ũhoro. Auga no ingĩtĩkĩra ũguo. Ĩ thaa 9:42.